Riri mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu urorete gutemanio thiini wa bunge ya bururi niguo wariririo ni abunge mbere ya mauhitukitie uria uri kana mautafanirie mogaruruku mbere ya mauhitukitie. Riu speaker wa bunge Moses Wetangula ni arutite mukana kuri abunge matikaingirio teti ndereti-ini ino. Documents are tabled or bills are published. Read them. Kiaria giikaro-ini kia bunge Wetangula ugite nyumba ya iciriro ni kuo abunge magiriro ni kwaririria mutaratara ucio no ti mathiko-ini kana icigo-ini ingi cia muingi. And honorable members, I encourage you, when these documents are tabled or bills are published, read them. Read them, analyze them, debate them in this house. Helpless villagers in funerals and public places out there will not help you debate and pass appropriate budgeting processes in this house. Niongereire kuga a Kenya ingi matire na umenyo wa uria watho wa kigina uthondekagwo na uguo hatire na bata abunge mambiririe gucogera muingi niguo maurege ta uria gwathire na mbere mwaka muhituku. So avoid the temptation to stand before helpless nursery kids and tell them that you are opposing a bill that you are supposed to debate in this house. I have seen this happen in many places. You don't look good when you do that, honorable members. Miario ya Wetangula yukite muthenya umwe tu thutha wa ndudi ya maminista kuhitukia mutaratara ucio muthenya wa ira niguo twarwo bunge na wahitukio tuike watho wa kigina wa mwaka uyu. Kuringana na ndumiriri irarekereirio ni Thingira wa Iregi, mutaratara wa mwaka uyu rogoreirie guthinga mahoro ma kibesha kuria magoti na mbeca cia muingi ciuragira andu a kuongerera muingi magoti makiria. Oho mutaratara uyu ni utanyitwo kunyorotha mihinga ya magoti iria gumagira ahuri biashara nini na andikwo kuria riu ahuri biashara nini makuyo mweke wa kurutithanagia mahuthiro mao ma kibiashara mbere ya marihite magoti na uguo kuhitana na ukunderu wa kibesha uria ugumeire ahuri biashara. Andikani nao riu ni metikiritio kweheragiria aruti wira thairira ciothe cia magoti iria mahetwo kiwatho andu a kumatinagia mbeca makiria magacoka gwetagirira macokerio mbeca icio ni ruhonge rwa kungania magoti KRA. Miario ya Wetangula itanyitwo kugiriria uregani ta uria watungirio watho wa kigina wa mwaka muhituku na gucungirira mirurungano ya mbeu njithi ya rika ria Gen Z undu uria watumire mutongoria wa bururi William Ruto ateanirie watho ucio na kufunja ndundu yake ya maminista. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani.